The entire music industry is in painful mourning. Top Kenyan gospel artist nĩarĩkĩtie kũhurũka. Ndeto yatiga aingĩ mategwĩtĩkia na aini makĩyumĩria na njĩra nene mũno, arĩo amwe makorwo makĩrekereria ndeto ĩno mategwĩtĩkia na makĩonania ruo rwao na makĩmũcakaya na njĩra nene mũno, na magĩkiuga they have not only lost an artist, they have lost a trendsetter in the gospel music industry. Na oho ndeto ĩngĩ a Kenya na kĩeha kĩnene mũno nĩ mũtino mũru mũno wa bara ũrahanĩkire ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutwo 26 gũkorwo magĩtigwo na nguraro and 30 people in total mena nguraro. Mũtino ũrahanĩkire along Sachangwan area on the Nakuru Eldoret highway kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ arutwo na staff ana a cukuru ĩmwe gũkũ Nairobi mararĩ thabarĩ-inĩ where the school bus they were traveling in was hit by a tow truck na gũcũngĩrĩria ngari ingĩ onacio gũkorwo ikĩkuruhana mũtino-inĩ ũyũ kũrĩa andũ 30 nĩo magurarĩte. A very tragic accident. No oho Akenya magĩkena kũmenya atĩ gũtirĩ mwana, mũrutwo kana mũndũ ũrakuire mũtino-inĩ ũyũ, but makĩendithirie kuona kwa naihenya to all the 30 people injured in this tragic road accident. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha yakorwo ya gũtũnga aini nĩmatigwo magĩcakaya mũini wĩ ngumo mũno kuma mĩaka ya tene gũkũ bũrũri-inĩ. He passed away after battling a short illness na ararĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, arĩkuo erĩkanĩte gũkorwo arahurũkire. Na mũini ũyũ arĩ Shari Martin ũrĩa wainire rwĩmbo rwĩ ngumo mũno rwa Rafiki Pesa, na mũini ũyũ nĩwe wahotithirie Ben Githaĩ gũkorwo akĩmenyekana na rwĩmbo kana mũgambo, tondũ Ben Githaĩ nĩaumbũrĩte atĩ rĩrĩa akorirwo wa kũhonoka he was asked what is it that he would like to tell God, na Ben Githaĩ akorirwo akiuga atĩ ke no ainire rwĩmbo, na rwĩmbo rũrĩa ainire nĩ rwĩmbo rwa Shari Martin rwa Tangazo la Ajabu, na hau Ben Githaĩ agĩkorwo wa kũmenyekana, thabarĩ yake ya ũini ĩkĩanjia hau na gũkorwo atĩ Shari Martin is no more. He has sadly passed away nĩ ũndũ wa mũtiga ena kĩeha mũno, na he has taken to his social media page and penned this moving tribute to Shari Martin, akĩmũtũgĩria as one of the best vocalists we ever had in our country, and it is a huge loss and big blow to the entire music industry. Na Akenya onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmĩrĩria family yake na magĩcakaya this legend Shari Martin.